Akiaria hindi ya kuruguria kigomano kia mwaka kigie ihoto na mieke ya atumia, Minister wa Gender Aisha Jumwa ni agathiririe matacukia maria bururi woete hari kweheria mihinga iria hatagiriria ihoto cia atumia. In 2010, we ushered a new constitution, bringing much excitement, hope, and promise for Kenyan women that finally we are on the right track towards the realization of a more gender equal society. Kuringana na ndari cia ngwataniro ya wonjoria ya World Economic Forum, ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna, bũrũri wa Kenya ni wambatĩrĩte kuma namba 118 nginya 56 harĩ ikĩro cia gũtĩya ihoto cia atumia. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku onamo marĩ wĩira wa atĩ atumia ni mambatĩrĩte ngathĩ ya ũtongoria-inĩ gũkĩringithanio na gĩthurano kĩhĩtũku, kuona mũigana wa atumia arĩa marĩ iturwa-inĩ cia gavana bũrũri-inĩ wambatĩrĩte kuma 3 nginya 7, nao atumia abunge makiambatĩra kuma 23 nginya 29, MCA makongerereka kuma 97 nginya 115. We had a total of 172 women being elected, both at the county level all the way to the national. In 2022, because the numbers had grown, we had 190 women, both from the county coming up. So if we push to 5,000 in the next coming elections, it means we are likely to have more women being elected. Ciĩko cia haro kũrĩ atumia arĩa marĩ ndũgũ-inĩ cia wendo, irua rĩa airĩtu, ihiko cia ciana na wohi wa nda kũrĩ ciana, onacio nĩ icokete thĩ. Some progress has been made in promoting positive social norms, attitudes, and behaviors that prevent gender-based violence. This is evidenced in the Kenya Demographic Health Survey 2023. Ona gũtuĩka watho ndũrĩ ũrahinga wa gũtigĩrĩra gũtirĩ arũme kana atumia marakĩrũkia gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa ambunge mbunge-inĩ ya bũrũri, atumia aya maugĩte marĩ ona mwĩhoko. Hakĩrĩ ũguo nĩ makũmithĩtie gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩa gũtharĩkĩrwo kwa mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Jane Njeri. It's a disgrace in the women movement. It is a disgrace that we've worked so hard to have these numbers in parliament, and then we can get something like this. Na tunamwambia pole, it shall be well, but let investigations get to the depth of it. And if it is political, then it is not right. If it is family, it is even worse. Ũndũ wa mbere ũrĩa tũrongoreirie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ kũnyitanĩra tũrĩ ithuothe, tondũ no mũhaka tũthiĩ tũrĩ itarimwe getha tũhote gwethera mũtumia na mũirĩtu kihoto gĩake na mweke wake thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Kĩgomano gĩkĩ kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya Crown Trust na rũhonge rwa mathomo ma atumia University-inĩ ya Nairobi hamwe na ikundi ingĩ. Ira kũiyũkia mieke mĩingaingĩ ũteti-inĩ maratanya atĩ gũgĩkinya mwaka ũngĩ kana gũgĩkinya gĩthurano kĩngĩ nĩ makahota kũiyũkia mieke mĩingaingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Getu Wangari Maria wa Mũigana.